Makiroroganera ithambirio-inĩ rĩa maĩ ma ndemu ya Karĩmĩno itũũra-inĩ rĩa Kariũa, aikari aya matetete kumana na gũthũkanga kwa rũĩ rwa Kĩangunũ, rũrĩa rũkoretwo arĩ mwĩhocio wao gũtaha maĩ ma kũnyua. Maugĩte maĩ ma gĩko kuma mĩciĩ ya aki a ndemu makoretwo makĩonererio rũĩ-inĩ rwa Kĩangunũ, ũndũ ũrĩa ũmatigĩte ũgwati-inĩ wa kũnyitwo nĩ mĩrimũ ĩrĩa yumanaga na maĩ ma gĩko. Gũkũ maĩ matiũkaga ma pipeline. Tondũ tũhũragĩrwo maĩ nĩ mbombo tũrahũrĩrwo gĩko tũkanyua ona andũ nĩ marĩkĩtie kũrwara. Ũguo ndũrĩ ũngĩ tũngĩũria tondũ njũĩ nĩ thũkie rũĩ rwa Karĩmĩno gũtirĩ kĩrĩa tũngĩũria maĩ kuma ũmũthĩ andũ acio mena wĩra mangĩruta manjĩrĩria gwĩkĩra mĩberethi magĩtũrutagĩra ti tondũ maĩ matingiuma gũkũ tũcoke tũheo gĩko. Tũheo maĩ matheru ma kũnyua ona magĩtũitagĩra mau magĩtũthũkia mbere ya gũtũthũkĩria mau mathe matũhe maĩ matheru ma kũnyua magĩcoka gũgĩthũkia mau rĩ tũkĩona kwa mwena ũmwe nĩ tũrabaindika tondũ ta rĩu njuma na gatano ngũkũ na ng'ombe ciothe gũtirĩ kĩndũ kĩanyuire maĩ. Andũ aya nĩ matũteithie thirikari twamũhoya mũtũteithie. President Ruto igĩa ndeto ĩno tondũ gũkũ tũrĩ ahinyĩrĩria gatũndũ nothi nĩ ũndũ wa gĩko gĩkĩ nĩ tũgũkua. Oho aikari aya nĩ matetetie aki a ndemu nĩ gũthũkangia barabara iria makoretwo makĩgerera mũno makĩmũrĩka gũthũka gwa bara ya kuma Kĩriko gũthiĩ Kanjũkũ, ũndũ ũrĩa maugĩte nĩ ũtharĩtie mĩthiĩre mwena ũyũ. Mũgũnda wakwa wĩ haha tũriganĩtie na haru haha hena maĩ ona mũndũ arĩa rĩu taya maracimba gũkũ na tondũ matiũĩ. Niĩ nĩ ndĩramera matikanyue maĩ marĩkũ no niĩ ndĩ haha niĩ ndingĩnyua maĩ tondũ ta rĩu ngui ĩrĩa ĩrarĩ harĩa na nĩ hongeragĩra no njĩte kũnyua maĩ ta mau. Ihinda-inĩ o rĩu aikari oho nĩ matetetie ũrũgamĩrĩri wa ndemu nĩ kĩrĩa maugĩte nĩ gwĩkururia kwa mũbango wa kũmĩirigĩra kuona thikũ ĩmwe hĩtũku mwĩrĩ wa mũtumia ũmwe nĩ ũrarutirwo ndemu-inĩ ĩno. Fortunate tondũ handũ mairigĩte nĩ kuota ya kũrĩa magĩrĩirwo gũkorwo mairigĩte na nĩ tũretigĩra tũna guoya mũno makĩria nĩ wa ciana citũ. Ĩndĩ akĩaria na andĩki a mohoro, mũnini wa kaunti komishona gĩcigo-inĩ gĩkĩ Julius Kavita augĩte mateta ma aikari nĩ mekũrorwo, akĩranĩra kwaranĩria na wabici iria ibatiĩ nĩguo gwetha kĩhonia gĩa gũtũũra. Mambo ya iko nema, hata leo nitawaleta, tawatuma. Watu wa nema. What is the problem? Na Patrick Mwangi amesema hawa kabla wajaendelea na jambo lolote lazima wasuluhishe hiyo. Aikari aya rĩu maugĩte kĩmwe gĩa kĩhonia kĩa mathĩna marĩa makoretwo makĩgerera nĩgwakwo kwa rũgiri ndemu-inĩ ĩno ĩrĩa ĩthiĩte na mbere na kũihũra nĩguo kũmatigithũkania na mogwati. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma ndemu-inĩ ya Karĩmĩno kaunti-inĩ ya Kiambu, rĩtwa rĩakwa nĩ Mathiũ Ndung'u.